Ni njuragano irokire kwahura muingi wa itura riri ria Kwa Amos kuragwo kwa Mundurume ukurikanite ta enokiarie ukirahura marakara ma muingi wa itura riri na njira nene kanini na kanene ethi na kuruma gomana haria mwiri wa Enoch ugutetwo mbatuku ya makirekerio maabitha a ugitiri muingi kiuga ino ti njuragano ya mbere kuhanika itura-ini riri na turi arakaru ni undu wa itura riri ni tondu ni ta mioyo irendio ni ta andu hena mioyo tondu irendio tondu ti besha mundu ndaroragwo ni gukorwo ni gitonga ndaroragwo niki ni ta handu hena mioyo tukarigwo atiriri mioyo no ya guitangwo o uguo tuhu ugakora mundu muramukora mitaro uri ungi gugikia ugamukora orageirwo nyumba turarogotire mwanake na hodi hodi murage ni hindi yo ri moira tu ngia kiuragwo na haha agituika ate ne njiko ya muraga ninge rau tha ici ninge twara mwanake o ni murage na ni guthecwa thecangitwo na tuiyo tukoria atiriri kai tugutura turagiirwo ciana nginya ri na security ekuo na twina thigari ci haha hakuhi na turerwo kwina kafio na kurerwo kwina corona maabitha a ugitiri aria megwikinyitie kuoya mwiri wa Enoch mauma na ihinda riritu thutha wa muingi kurega mwiri uyu woyu mbere wa mahetanite na irabu iria ikoretwo ikiendia njohi cia ibango mwena uyu na iria marauga icangiire hari uhaguku wa ugitiri ni gukoretwo na unyui munene muno wa njohi utumiri wa madawa ma kurefia ta ingi cietagwo Cosmo D4 as we are speaking now twina ciana ithano cikaraga kure mutitu na dawa icio macirutaga guku hodi na Kwa Amos no muhaka tuthi tuite njohi icio ciothe na tunyitanire kiriro gia kuru ni umwe wao kiambatiria maruru kuri thuguri ya njohi cia ibango kuria muingi utigire mwiri barabara-ini na kuneka nginyagia kambini ya wonjoria Kwa Amos na guthukangia imwe wa irabu cia njohi mwena uyu njohi haha hakuhi irenderio ndirica-ini ni hondu marathi makauga atene ni nduka marenderio na ti nduka irendio ni njohi irendio tugutura tuthikaga ciana citu nginya ri turiteithagio nia ruciaro rwitu rutigugithira rwa gikuyu ciana citu cia gikuyu ciathira ri rucio rugakorwo rwi rwao ni kaba ona tugakorwo tunyihiirwo ni wagi wa irio gukira kunyihirwo ni andu turi anogu ni undu wa gukorwo tugithika andu o uguo ti ndwari iratuma turauga ni corona ona kaba tukiruta mask tondu guku tutiroragwo ni corona turoragwo ni kiria ni kuragwo ni matuku ya macungiririe mumbunge wa gicigo giki kia Bahati Kimaningo njiri gwikinya itura-ini riri kuria onake orotire maabitha a ugitiri kama hapa Kwa Amos si tuna hall wiko hapo tuna ofisi ya chief hata kama ni kuweka askari tutaweka askari hapo neither tufanye kazi pamoja ama muondoka mtuachie tutafanya na unajua sisi yetu tulikumaliza hakuna dawa nyingine if we have killed tutaenda kwa Biblia ile ya zamani macho kwa macho kama umeua hata wewe unauawa makiria ngojiri ni arutire mukana endia njohi mwena uyu akiuga muingi uri cemba kuhitana na thuguri ino wona honge cia ugitiri ciaga kuhitana nayo lakini najua ile shida iko hapa kubwa bado pombe na dawa za kulevya ya bangi si ya kitu kingine tunataka mtuambie tumpe nyinyi muda gani na hatutaki mambo ya siri within a week tukuje tufanye barasa hapa tuseme tumeweza ama tumeshindwa letana aria muingi wa itura riri ria Amothi ni kuri honge cia ugitiri na atongoria o mwena uyu gutigirira ati gutire njuragano ingi yakorwo ikihanika mwena uyu ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kwa Amothi Kabatini guku ni gicigo bunge kia Bahati county ya Nakuru ritwa ria kwene wa ng'ombe wa maina.